the governor made her speech. Is that correct or not correct? Not correct. Not correct. Muruti wa wira wa kaunti ya Meru gwetetera cira-ini wa kuhagurwo kwa governor Mwangaza na kijira nyihetie hakiri ta nguku icio ciakwa ni mutumia tanie nena ciana tanie na aroka kuumisa ginya mwana munini. Borithi kwambika uthuthuria njama-ini iria gikundi kia arimi a nguku makugitio wara. Mundu mwe gukua githi na watwarithia anduthi magurario ni matatu Naivasha. Niki kiratuma twaririe Ngai tari muthuri mukuru wateire mbugwiro tondu inegene ri yari ku mathaa matatu ni inegene na makanitha maria me hakuhi na micii gukumithio ni inegene na kwagithia muingi thayo. Cokeria ngano cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana ithuĩ mũthĩ nĩ tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Nĩ niĩ twĩ nawe nĩ niĩ ngũkorwo ndĩ mwaro tũgũtwarana ũguo nginya rĩrĩa tũkũingĩra mwaka ndĩ mwaro tũgũtwarana ũguo nginya rĩrĩa tũkũingĩra mwaka wa 2023. Ndirĩ wiki gũkũ studio tũrĩ hamwe na arĩa maratũma mohoro maya magũkinyĩre na njĩra ya waragania. Nĩ Njoki Chege arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rũtaũri na njĩra ya ciĩko. Tujina ripoti kuma kuria bunge-ini ya Senate kuria Harrison Gitofu ni arugamire mbere ya kamiti ya memba 11 ya Senate ari muira wa governor wa Meru Kawira Mwangaza kumutetera maundu-ini maria athitangĩirwo ni ma MCA account ya Meru. Gitofu uria ni murugamiriri wa aruti wĩra bunge-ini ya Meru na mutaithĩrĩria kiumbe wa governor Mwangaza augite ndari no cuke na uira wake amu akoragwo ho hindi ya mĩcemanio yothe ya governor. Hamwe na maundu maria ateteire Mwangaza namo ni kwamũrwo kwa muthuri wa governor Murega Faisho kurugamirira ruhonge rwa andu ethi. Gitofu akiuga ati Faisho ndatamburitwo ta muruti wira wa thirikari ya county. At what time did the member for the county assembly for that ward appear for the meeting? Immediately after governor and rose to speak, because I was the master of ceremony of that event, and immediately I handed over the microphone to the governor. As the time I saw him coming, he testified that he was present throughout, even before the governor made her speech. Is that correct or not correct? Not correct. Not correct. So what transpired when he walked in? He walked in when governor was speaking, and because of that, governor gave him a mic to speak to the people. But governor was still standing because protocol deserves that when governor started speaking, no one else now can speak in the same meeting. So did he speak to the crowd after the gracious invitation by the governor? Yes, he tried to speak, but the crowd was against him. Crowd was telling him that he shouldn't apologize for what he has done to the governor. Is it the governor who called the crowd to boo him, or it was the crowd that demanded for that apology? It was the crowd. Actually, the governor was trying to control the crowd because the crowd was saying it's a must that he apologize. At one point, the governor said, I can apologize for him, but the crowd said, no, let him personally apologize for the deeds that he did to you. When the person alleges that he was violently hounded out of the stage, did you witness any such hounding off stage by the governor? I did not. You did not. So, in your witness before this Senate, has any of the allegations against the governor been proved based on the facts that you are aware of? None that has been proved. None that has been proved. I think that is all for this witness, Honorable Chair. I hope that I have kept time, unless my learned friend has one or two issues to clarify. I believe we still have the extra 10 minutes that you had promised.
Kogene kuuma maabitha a borithi mwena wa Ting'ang'a gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ marathuthuria mũtumia ũmwe wa kuuma Donholm thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi ũrĩa ceki ya kambuni yake ĩrahũthĩrwo nĩ ekinaĩ gũkũngia wara arĩmi a ngũkũ. Maabitha a borithi marauga nĩ ti ũthuthuria wao ĩgũtambio nginya mabengi-inĩ kũrĩa mekũrora kana aruti wĩra nĩ makoretwo makĩnyitanĩra na aici gũkinyanĩria wĩkinaĩ ũyũ. Na toria wa Rwa Nyambura aratarĩria ũrũgamĩrĩri wa mũkawa wa Blue Springs ũrĩa ũkoragwo barabara-inĩ nene ya gũthiĩ Thĩka nĩ wĩtigithũkanĩtie na rũrenda rwa waro ũyũ. Mashira marorete 10 ma ũici wa ngũkũ nimo mandĩkithĩtio ceceni-inĩ itiganĩte cia borithi kuma mweri-inĩ wa 9 mwaka ũyũ, na mothe mararũmĩrĩra rũgano rũhanaine rwa mũtumia ũrahũthĩra ceki ya mathara thũgũrĩ-inĩ ya magana ma ngũkũ ĩrĩa ĩratiga arĩmi na hathara ya makiri ma mbeca. Nĩ ndonire mbia nĩ cioka but nĩ cia reflectaga no cionanagia kĩrĩ-inĩ yakwa, cionanagia balance-inĩ yakwa, yonanagia tu ndĩna mbia ici no citingiuma ci hau. Kwĩ date 18 kwĩ Tuesday thaa 11:08 nĩguo mbia icio ciarengirwo tondũ mbia cingĩingĩrire on Wednesday. Nĩ ndaiguire ũru mũno nĩ tondũ nĩ anjoketie haraihu akanjokia nginya 0 toguo ũrona gũtirĩ na ngũkũ, nĩ tondũ rĩu no nyambĩrĩirie wanu rĩngĩ. Thigũkũ ĩrarĩkorwo na ũgemwa mwanya kũrĩ Nancy Wacuka wa Kĩnuthia ũrĩa ũrageria mũnyaka wake ũrĩmi-inĩ wa ngũkũ mwena wa Ting'ang'a kaunti-inĩ ya Kiambu ĩragarũrũkire na ĩratuĩka ya kũhanyũkania na ekinaĩ aya agwa mũtego-inĩ wa kũiywo ngũkũ 363. But on Wednesday rĩrĩa twathire kũ report rĩ twacoka gũkũ mũciĩ rĩ nĩguo ahũrĩire thimũ akĩnjĩra ona mwa report mũni mũtikũnyita ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga na mũtikai gũtinda mũkĩnjetha. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ tũtikũmbicana nawe nĩ ũndũ wa mbia, Ngai ũrĩa tũramatuire no akerĩhĩria na ndũgakua ũtacamĩte ũrĩa ngũcama ngĩcokia ngũkũ. Na akĩnjĩra nyihĩtie hakiri ta ngũkũ icio ciakwa. Wĩra ũrĩa ũracirutĩra gũcihe maĩ, gũthambia indo, gũcirutĩra wĩigũ, nĩ ũrona koguo ona ndũngiuma haha ũthi kũnene ucoke muone mũndũ ta ũcio nĩ mũtumia ta niĩ nena ciana ta niĩ na aroka kuhumica nginya mwana mũnini. Zipora Wairimũ mũrĩmi ũngĩ kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua akungirio wara na njĩra o ĩno akĩhenio ngũkũ ciake cioneirwo thoko mũkawa-inĩ wa Blue Springs kũrĩa acirehire ona mbeca ciake ta cikĩtio akaunti-inĩ yake ya bengi. Ngĩkena mũno na ngĩona nĩ hega tondũ ingĩkĩheo order ya Blue Springs ona ni no ngĩkene, na ngĩthĩnja ngũkũ ciakwa na ngĩtwara Blue Springs. No mahinda marĩa ndarĩ hau nĩ anjĩrire ndakuhĩrĩria ndĩmũhũrĩre na ngĩmũhũrĩra thimũ nĩguo anjĩrire ndikaingĩrie ngũkũ cikare o hau gate-inĩ nĩgetha andehere turore. Rĩrĩa ndacokire kwaranĩria na mũtumia ndĩcirĩtie mũrigo nĩ akinyia na twarĩkanĩire mũrigo nĩ agĩkinyia, acokire kũnjĩra mũico wa ũhoro ngũkũ nĩ akonwo. Mũkato tu wa kũgũra ngũkũ cia magendo we are very tũgũra kĩndũ kĩega ngũkũ njega mundu tuyaine mundu gũtũhe nginya rĩthiti no ti andũ ya kwendia ngũkũ ũguo ona kwenderio hathingĩgũra. Maabitha borithi mwena wa Ting'ang'a nĩ marathuthuria mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Lima ĩrĩa ĩkoragwo mwena wa Donholm kaunti-inĩ ya Nairobi tondũ ceki ya kambuni ĩno nĩyo ĩrahũthĩrwo gũkungia arĩmi wara. Ona kũrĩ o ũguo mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Lima aroiga atĩ ceki cia kambuni yake nĩ kũiywo ciaiyirwo nĩ ekinaĩ arĩa mabunjire ngari yake na akĩhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Athi River. Borithi marenda gũthuthuria bengi iria arĩmi magwetete kũrora kana kwĩna ũhotekeku wa aruti a wĩra kũu gũkorwo makĩnyitanĩra na ekinaĩ aya kwagithĩria kĩene kĩo kĩa arĩmi. Ndaiguire ũru biũ tondũ ũkĩndora ndĩrĩ o mũnini ngĩambia gabiacara ta gaka ga gwĩkũria then mũndũ ta ũcio rĩ oke ahurunje once na ndũreharĩirie hena ũndũ ta ũcio ũngĩũka nĩguo wĩtheme. No ndemere memenyerere mũno mutandao nĩ tondũ o ũguo na ithuĩ tũkũrĩte tũgathiĩ mutandao-inĩ kũhũra biacara no ũguo onao mici yũkĩte o kũu
riu koguo ona no marona hindi ri ora post ni marona na ndungimenya mundu uria genuine na uria gugukonino. Kiraniro kia maabitha a borithi ni ati kio kiao riu makirongoreirie hari kumburania na kuharagania rurenda rwa aici a nguku, indi ihoya ria arimi ni ati narikorwo mubango uyu wakinyanira na ihenya matanatungio hathara makiria. Ngiribotera Inoro TV kuma Ting'ang'a kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Waweru wa Nyambura. Toko tukumenyithia uria uthuthuria iguru ria wikina ucio ukorwo ugitamburuka ugitafanio ni maabitha a borithi. Kugena ku aikara itura ria Kangaita Gatundu ya rugongo thiini wa kaunti ya Kiambu ni matugitwo na irio iria iheanitwo ni gikundi kia Akenya aria maikaraga bururi-ini wa Amerika mururumo-ini uyu wa thiguku. Kaunti-ini ya Kilifi nakuo aikari matanyihire 290 kuma gicigo kia Magarini aria magumairwo ni ng'aragu ni mamukirite uteithio wa irio rungu rwa mubango uria uratwarithio ni thirikari. Kamiti iria iratwarithia mihango ya gucangithia uteithio kuri aria mari na ng'aragu bururi-ini itwarite uteithio wa irio kuri muingi wa gicigo kia Magarini kaunti-ini ya Kilifi. Hii steering committee tumewekwa chini ya ofisi ya makamu wa rais, na kwa hivyo na makamu wa rais ndiye coordinator wa governors, na zile nyumba ambazo tumepanga zipate chakula kama hiki ni nyumba 2860. Thirikari nene ikoretwo ikirutithania wira na anyitite miangi na andu a wendi mwega mihango-ini ya kuhurana na ng'aragu iria ihutitie Kenya hakuhi milioni 5 guothe bururi-ini. Zile pesa ambazo tumepata tunachukua kiasi tupeane chakula kama vile kama amesema, na hiyo ingine tusaidie hiyo mipango. Gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro ni eranĩire ati thirikari yake ni ikwenja ithima cia mai hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Sabaki niguo guteithĩrĩria aikari mihango-ini ya kurima. Tuambie serikali kule mnatoa mtoe na mimi nitoe, wafadhili watoe, wakianza kulima walime mpaka wavune, utabidi waishi. Kwa hivyo lazima tuwasukume mpaka wapate chakula chao, alafu sasa tunaweza kuachilia. Kaunti 13 guku bururi-ini nicio igumirwo ni ng'aragu iria yumanite na riũa inene riria rikoretwo kuo gukirikana ati ng'aragu ino yaya kwiha ona makiria kiambĩrĩria-inĩ kia mwaka turorete wa 2023. Ili janga kwa sababu lilianza kutoka mwaka uliopita na mpaka sasa mvua haijakuja kwa misimu zote, karibu misimu 5 sasa. Wananchi wamedhurika sana. Na kuo kaunti-ini ya Kiambu gikundi giki kia aikari a Kangaita gicigo-ini gia Gatundu ya rugongo aria mahatĩrĩirio ni ng'aragu ni magĩte na gĩtũmi gĩa gũkena thigũkũ-inĩ ĩno thutha wa kũririkanwo na gũtugwo na irio ni Akenya amwe aria maikaraga bũrũri-inĩ wa Amerika. Twi hamwe ni tuonire ni wega tuke gũkũ tucokie ngatho tuhegerie andu aria makoretwo matarĩ na kĩndũ mangĩrĩa. Gũcoka na mũciĩ kuririkana andu aria matari tondu ona ithuĩ no Ngai kuu tuthiete tondu twakurire turi na mathina kuma turi anini na ni wega kuririkana andu aria watigire Kenya. Gatagati karia magunikite na uteithio uyu wa irio ni aria akuru, thirikari ikiurio kugathika mitaratara makiria ya kumarombo ya kuona o matire na uhoti wa gwithukumira na matire na wa kumarora. Ni maguku kwina andu maranyidi uteithio muno na ni marakenerera kiria kinini twa mahe. Gutire nyumba itekununga ngano tondu ngano ni tuona, ona chai ni tuona, na ginya na kamucere no tuona. Gutikire mundu riu kuga ni kurana ng'aragu. Gutire twaka twina ng'aragu turia twina ihinda riri. Na riu ihinda riri nirio twagikenera tondu ihinda ritu ria kuhana ta guthira, na Ngai amateithia matuika akuhota guturirikana. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Thina mbana ukomenyera ripoti geiri iria ingi turi nacio hindi ya ndereti ikonie inegene ria irabu no ria inegene riri ngininwo kana ngina kunyihio ona kanitha imwe iria ciakitwo gukuhe na micii ni irorotwo muingi ukiuga ati kanitha ici itire na ngurani na irabu iria iramenererio ni undu wa inegene ikiru. Atongoria makanitha matikanite ndeto no makiuga ati amwao ni managiriria inanda muno na makauga ati kuri no tiganu wa inegene ria irabu na mugambo wa kuma kanitha
Jenga wa Boi ni aratarĩria. Mwaka wa 2022 ũkĩinĩkĩrĩra aingĩ marĩ na ũira wa ũrĩa mwaka ũkoretwo na moritũ mokanĩte na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre na ng'aragu. Hinyĩrĩka kwa meciria, andũ aingĩ nginya makeruta muoyo, ũgakora nginya andũ anini nĩ mareyũraga tondũ makinyire handũ maga kĩrĩgĩrĩro, na ũgakora nginya ona andũ anini nĩ ũndũ wa arĩa mawĩra namo magĩthire nginya makĩaga, rĩu ningĩ nĩ kuongerera ũrĩa tugaga nĩ thĩna ũkongerera igũrũ wa ũrĩa ũngĩ tondũ mũndũ nĩ aga wĩra, nĩ aga gĩa kũrĩa, kwĩna ng'aragu. Koguo maũndũ marĩ maritũ, no kwenda kuga atĩrĩrĩ, ona me maritũ rĩ, Kenya tũrĩ na ũhotani wa Ngai tondũ mabũrũri marĩa mangĩ tũigua andũ marakua andũ ngiri, makuĩte andũ aingĩ mũno, no Kenya nĩ andũ anini mũno arĩa makuire. Koguo kwenda kamera atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atwendete na tũmenye Ngai ũcio atwendire, ona tũrathiĩ gĩthurano. Ũndũ wa mbere tũcokerie Ngai ngatho mũno, tũrathire gĩthurano kĩna thayũ. Bũrũri wa Kenya ndũrakona na gĩthurano kĩa thayũ, tũkoragwo na mbara mbere ya gĩthurano na thutha wa gĩthurano. Ithuĩ kanitha witũ for the first time nĩguo twahotire kũmenya kũrĩ kĩndũ gĩtagwo Facebook live gũthiĩ online. Na koguo rĩ tũkĩanjia gũthiĩ online, tũkĩanjia gũcaria tũkamera tondũ tũtirĩ na andũ na tũtirĩ na kũhunjia. Ningĩanjia gũthiĩ online ngianga ndathire na kamera kahanaga ritho rĩa mũndũ nĩguo kaigagwo haha nginya ngamoria kweri andũ nĩ maranyona. Ta rĩu niĩ nĩ ndĩrahunjĩria andũ ona itoĩ kũgerera internet na maũndũ macio mothe tondũ nĩ twerutire hĩndĩ ĩrĩa ya COVID. Ũgakora nginya kanitha-inĩ andũ nĩ marahota ona gũkeana nginya mĩhothi yao kũgerera thĩinĩ wa maũndũ macio marathiĩ magĩũkaga. Wa mbere kanitha nĩ ĩkoretwo na ũritũ tondũ nĩ wamenya nĩ tũrambĩte gwatũkana, nĩ kũrĩ andũ nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩrĩa kĩrarĩ ho, kũrĩ andũ mararĩ mwena ũyũ, kũrĩ andũ mararĩ mwena ũyũ ũngĩ, na no wĩtĩkio witũ no ũrakĩgeragio mũno hĩndĩ ĩyo twakĩrĩ gĩthurano-inĩ. Inegene rĩa kanitha na inegene rĩa irabu, inegene rĩu nĩ rĩhanaine. Riboti ĩyo tũkũreherwo na njĩra ndikĩru makĩria ona ciahanda thaa ithatũ nĩ mũndũ gwĩtwo Jenga wa Boi, no gũcamithĩrie twagũcamithĩrie tũkamba tũikĩrie ona twacokerie twĩna riboti makĩria iria tũrĩ nacio. Ona gũtuĩka mwaka ũyũ ndwagĩte moritũ maguo, rekega tũrũmega gĩciarwo tũgayane kĩrĩa kĩnini tũrĩ nakĩo na andũ akũrũ arĩa marĩ na mawathe o hamwe na arĩa hinyĩrĩrĩku. Na ũguo nĩ kuma metha-inĩ ya mohoro ya Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani na ngakwendithĩria thigũkũ njega ya Merry Christmas. This December, twinkle, twinkle, little stars. How I wonder what you are. 'Tis the season for you to have a blast. Explore and learn. 1, 2, 3, 4, 5. We've got you covered on Viusasa. Help! Over here, quick! And for parents, no need to worry. You can be sure the content is safe for kids. And oh, it's going to be exciting. Let the little ones enjoy their favorite shows only on Viusasa. Successful, popular, lovable. Deakin College. Ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mehoko mũno nĩ aciari kothi-inĩ cia hoteli hamwe na ũthaka. Nake mũrutwo thomeire Deakin College nĩ arĩ ngũrani na kũgwetherwo attachment nĩ guarantee tondũ nĩguo thukuru na aciari marĩkanagĩra. Macerere campus ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mweki Town, Deakin Plaza na campus yao Jeruka Wagware 46 igũrũ rĩa fegi ya cooperative. Mahũrĩre thimũ namba 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious.
Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Editor ya muhigireire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Kanitha wa Christian Foundation Fellowship Bunyala Road Nairobi uria tongoragio ni muthikafu munene Dr. Harrison K. Ng'ang'a na mutumia wake Reverend Lucy ni marakunyita ugeni kesha-ini nene ya kurugia mwaka wa 2023. Kesha no igakorwo kiharo-ini gia Kasarani kwambiriria thinacara cia hwaini kinya thinacara cia rucini. Menyithia murata waku na akiamenyithia murata wake. We are here to equip you for the marketplace. We offer masters, bachelors, diploma and certificate programs in the schools of ICT, media, engineering, education, arts and social sciences, and business and economics. The vibrant student experience, ultra-modern facilities and dedicated faculty will give you that cutting-edge advantage. Enroll for our January 2023 intake. Zetech University. Invent your future. Mati neda tekera eliriari keva neda tekera Indra mwera mwere yo sianjo Mati no kona ni so ya tumia yete yo kiara boss nyogera kama sara 36 liters wa ulidhani na shiriki 50 isene giri mana manana mweli ubone shiriki giri 54 dukataga nyogera kama sara Uguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Winning on Shopmaker.com is getting easier. Enjoy highly booted odds on Shopmaker.com. Kuwa Shopmaker. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shopmaker.com. Tũcokereria rĩngĩ tũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Mũndũ ũmwe nĩ akuire thutha wa kũgũthwo nĩ mbathi ya kambuni ya Modern Coast ĩrĩa tuire bureki na kũgwa rũĩ-inĩ rwa Nyakomisoro gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Gĩthii. Nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru andũ ana maramũkĩrwo ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Naivasha thutha wao kũgĩa na nguraro mũtino-inĩ ũrĩa ũhanĩkire rĩrĩa matatũ neeteire mwerekera na gũkora atwarithia a nduthi mũkĩra-inĩ wa barabara harĩa megũikarĩte. Wangari Maria wa Moigana ni aratarĩria. Kuringana na aria mauma gukuhi mutino wa Naivasha uhanikire mathaini ma miaraho itura-ini ria Raini Kinungi. Mutino uyu uhanikire hindi ria matatu ya Sacco ya Molo Line iria igukuite athii 18 iteire mwerekera yora barabara na gukora atwarithia a nduthi na kuguraria amwe ao. Matatu ino ikumaga Naikuru irorete Nairobi na mageria ma ndereba kumirugamia matinagia na umithio kuona icokire kugwa daraca-ini ino. OCPD wa Naivasha Samuel Waweru augite anaria magurarire maratangikirwo thibitari-ini ya Naivasha guku angi makirigitwo na kuinuka. Kilomita 300 kuma Naivasha mundu umwe ni akuire thutha wa kuguthwo ni mbathi iria ikwegegaga barabara thutha wayo gutua bureki itanacoka kugwa rũĩ-inĩ rwa Nyakomisoro kaunti-inĩ ya Kisii. Agikira uhoro uyu mukonde OCPD wa Kisii ya gatagati Amos Ambas augite mbathi ino ya kambuni ya Modern Coast na aria magurarire marathie na mbere na kurigitirwo thibitari-ini nene ya Kisii. Ngiribotera Inoro TV Geto Wangari Maria wa Moigana.
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Niä ndärenda gå kwendithĩrĩria kĩrĩthimathi njega. Christmas ĩna maũndũ mega wa ndandũku, ĩna wendo, ĩna ũgima wa mwĩrĩ, na Christmas ĩtahana Christmas iria ingĩ ciothe. Ĩno ĩgũkorwo ĩ Christmas ĩna ngũrani. I wish you a Merry Christmas. Njĩtagwo Ken wa Kũraya. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Dami Pishori Rice ni mushere uremetwo na ufashiriri munene fiu ni aremi imwe kwa imwe kuma Mwea na mahinda-ini ma mathigũkũ ya Christmas na mwaka mweru. Thogora wa Dami Pishori Rice ni horetwo ithanwa honge-ini ciothe cia Naivas na Quickmart guothe bũrũri-inĩ. Dami Pishori Rice, where quality begins. Naguo mweri 31 Dithemba tugacemania Dami Executive Gardens Mwea, mugithi wa Inoro, na offers mama tukiruguria mwaka. Merry Christmas and a Happy New Year. Shabake's Premier League's jackpot. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k day. Tuma neno PJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB license 416. Shabiki.com. Christmas ino Lesedi Developers marenda wigire kiheo takariganirwo nikio maragwitira Broti Prime cia 40/80 Muthara hakuhe Thika town na cia kilomita 1 tu kuma Muthara Primary School na urenderio na ciringi 750. Ino ni Christmas offer. Ta imagine Broti ya 40/80 Muthara na ciringi 750 e Christmas offer. O Broti ena ready title deed no go transfer. Wariha ukaneo title deed yaku na thiko mugwanja. Site visit ni o muthenya. Ko book site visit SMS kiugo Muthara kuri 23934 orige tuma kiugo Muthara kuri 23934. Wihike ndukahe kuone offer ya Christmas. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Top Care Laws Kenya tunamugoda juja wa 595,000 na just kane 395,000. Booking ya megode no eri ni 100,000. Okay magalio na bolime. Dhibone 0708 000 Top Care nemoshie wa kumwe hokeku wa woigithia. Nitwacokeria tugutwara kaunti-ini ya Baringo kuria tumana twiri tukuite mwana wa atiati thiini wa kaunti ya Baringo thutha wa gututhurwo ni nduthuki iria turathakaga nayo. Tumwana tu turari githaka-ini kurithia riria mio yao irakinyirio muthia ni nduthuki iria irerikana ni kuhuthirwo ikoretwo ikihuthika matuko matene. Family cia tumwana twiri kamwe ka miaka 11 na kage ka miaka 14 cirehetwo hamwe gucakaya ikuo cia ciana ciao iria matarerĩgĩrĩire. Kurerikana tumwana tutu turathiĩte gĩthaka-inĩ kũrĩithia na kũu nĩkuo turonire nduthuki iria turambĩrĩirie guthaka nayo o tukĩrĩithagia. Walijaribu kuwacha kidogo
wakaona kwa nini wamewacha, na huenda walikuwa wanataka ni kama kuna vile walikuwa wanataka kufanya, so wakagonga, lakini kwa kweli hao KDF wanafanya training hapa. Serikali hii ya county, serikali ya national iweze kuona kwamba mambo ya KDF hatutaki tena katika area hii. Ni riboti etumurite ndereti hiyo kuma kuri aikari na atongoria aria maugite riu uyu utwikite mutugo. Lazima tupate records yote, ndio tuambie hii watu wakuja warokote vitu vyao na walipe hii families wameumia. Kama kuna vitu vile watamulika, wakuja waondoe ile wamefunika chini ya ardhi yote, mahali wanafanya shooting, wakuja waokote hizo vitu wapeleke kabisa. Riu mwige orenda maafitha biraru matige gwikira magerio mao hakuhe na kuri andu maikaraga niguo mekire gaturumo mitino ya muthemba uyu. Hatutaki tena, tumesema hatutaki tena, kifo hatutaki tena, tumepoteza watu wetu, na kwa hivyo kwa wale wote wale walipoteza maisha yao tunahitaji compensation. Mere ya tumwana tutwire eri moshari-ini ya thibitari ya Baringo rere mehariria ma mathiko mambiriirie. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Gathoni Wanjihia. Haya, riboti hiyo ya nduthukicio iria cia gukorwo ciahuthagirwo ni maabitha a mbiraru mathomo-ini mao matukume-ini ma hau kabere nio tukurikia nayo mohoro maitu ma Inooro hwaini mangiukumamukira ona ciahanda thaa 3. Njoki Chege ni watuma nake ari mumemerekia witu na ruthiumi rwa tauri na njira ciiko njitagwo muriki wa mucoki ona ciahanda thaa 3 tukona mangi maige. Inooro TV. Nie niki giatumire uheni horo wa Hirthik. Nie niki giatumire uheni horo wa Hirthik.